Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa create time ya gũkorwo wĩ thĩinĩ wa show ya kwĩgereka and karibu sana. Rĩu nĩ tũkwenda ũtũtarĩrie Andrew Muthee Gitau no. Thengiũ mũno Wanjirũ na thengiũ nĩ show ĩno. Andrew Muthee Gitau nĩmo marĩtwa makwa na nĩ niĩ CEO wa kambuni ĩtagwo AMG Realtors na AMG nĩ marĩtwa makwa, nĩ initials cia marĩtwa makwa. Ndathomire maũndũ ma marketing ngĩthomera University of Nairobi na ngĩthoma USIU. USIU nĩ kuo ndekire marketing na ngĩcoka ndauma kũu ngĩandĩkwo wĩra wa sales. Nĩ ndendete wĩra wa sales mũno, no gĩtũmi gĩa kwenda wĩra wa sales nĩ atĩ nĩ ndamenyaga waingĩra sales mũndũ nĩ aheagwo ngari ya gũgĩthiĩ gũkĩendia nayo. Ngari nĩyo ndarĩ na bata nayo mũno. Okay, number 1 na number 2 niĩ ndirĩ mũndũ wa gũikara ofici. Nĩ nyendete gũkorwo ngĩũrũra, ngĩmita andũ, ngĩaria na andũ kũndũ ta wĩra waku. We ndũrĩ mũndũ wa gũikara ofici, kana wĩ mũndũ wa gũikara ofici report at exactly. Rĩu koguo ndina interest mũno na wĩra wa sales nĩ ũndũ wa kwenda ngari na gũkĩmita andũ na kwaria nao na kũrũra. Na Ngai nĩ akĩndeithirie ndakiuma thukuru, ndarĩkia thukuru ngĩona wĩra na kambuni ĩtagwo Procter & Gamble, ngĩandĩkwo wĩra wa sales na ngĩheo ngari o pick up. Yarĩ pick up, no rĩu ndio ndĩna pick up ndaiguaga ta hana ona ndingĩkwĩra, rĩu ndiahutĩkaga. Rĩu mwanake mũnini na mĩaka 21 22 rĩ, ũgĩtwarithia ngari ũkahinga ũguo na cabi ũguo ndaigua wega mũno. Rĩu koguo profession yakwa no njuge nĩ sales. Ngiuma hau ngĩthiĩ kambuni ĩngĩ ĩtagwo Colgate-Palmolive, ngwĩciria nĩ ũmĩũĩ, nĩo makĩendagia ndawa ya magego ya Colgate. Na kũu ngĩikara mũno, ngĩikara mĩaka 9 na nuthu o wĩra-inĩ wa sales. No rĩu ndakĩrutire sales ya kwendia, ngĩthiĩ rĩu nyamũ ĩtagwo sales strategy. Rĩu nĩ gũikara thĩ ũgagĩbanga ũrĩa sales igũgĩkwo. Ngĩrĩkĩrĩria ngĩmanage tuge gĩcunjĩ kĩa Africa, nĩkĩo ndarĩkĩrie rĩu wĩra wakwa wa kũmanage. Nĩkĩ gĩatũmire ũkorwo ũkiuma gũkũ bũrũri-inĩ ũthiĩ bũrũri wa US? Nĩ gũtũmwo nĩ wĩra, gũtũmwo nĩ kambuni ya Colgate, makĩndũma nyamũ yetagwo short term assignment. Ĩyo ũtũmagwo nĩ kambuni ũthiĩ another branch nĩgetha ũmateithĩrĩrie na wĩra wao, nawe ũteithĩke o nawe ũlearn maũndũ ũrĩa mekagwo. Koguo ndathire ngĩruta wĩra wa nyamũ ĩtagwo indirect trade. Tuge nĩ kũmenya ũhoro wa wholesale thĩinĩ wa thĩ ũrĩa cirutaga wĩra. Ngĩmateithia gwĩka strategy yao na niĩ ngĩ-learn maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa strategy ya wholesalers. Ngĩikara kũu, tũkĩrathimwo nĩ Ngai tũkĩgĩa mwana witũ wa mbere o kũu. Ndarĩkia wĩra kũu makĩndũma South Africa, nakuo thiĩ ndute wĩra wa sales thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa Africa gĩtagwo East West Africa. Kũu nakuo ngĩthiĩ ngĩikara nakuo na tũkĩgĩa na second born gaitũ kũu. Rĩu ngĩona ciana ciakwa nĩ ciraciarĩrwo nja mũno, nakanjokera gũkũ. Imagine. No tũkiuga no ũrĩa Ngai agĩkorwo abangĩte na nĩ irathimo cia Ngai. Rĩu nĩguo ndandicaidire gũcoka na gũkũ. Na gĩtũmi gĩaku gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩrĩkũ? Nĩ kwarĩ kwega na kũ-learn maũndũ, no as I've told you, kwĩ maũndũ maingĩ mũno advantage gũkũ ĩrĩ Kenya, thĩinĩ wa Kenya. Ta rĩu social life, reka ngwĩre ta rĩu ũguo wonaga atĩ Saturday nĩ ũrathiĩ wiki, ona ũrarigwo gũthiĩ ũrĩkũ. Rĩu koguo gũkũ nĩ tũrĩ life ĩngĩ very rich social life. Nĩ tũrĩ na kĩndũ gĩtaga gĩcagi. Nĩ ũgũikara Nairobi, no weekend nĩ ũgũthiĩ na kũu, ũthiĩ wone ng'ombe, umĩre kũndũ kwĩ green. Maica macio mationekanaga o ũguo. Number 3, gũkũ nĩ ũgũthiĩ kwĩ mamu wanyu akũhe irigũ, kũrĩa nginya maĩ, nginya kĩ nĩ ũgũre kũrĩa moĩ cash for everything. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhe kĩndũ, yani na ndirauga generally, ndirakiuga andũ othe, but ometĩkĩtie everything for yourself. Ta rĩu tũngĩthiĩ mũkawa nawe, nĩ thiĩ twĩtie irio tũrĩe, bill ĩgũka yaku, ĩgũka separate na yakwa separate. Nona culture ĩyo nĩ very interesting. Koguo ithuĩ twĩna culture, a very rich culture. Social culture itũ nĩ very rich, na ĩyo nĩyo ndamisaga.
Number 2, Africa nĩ hĩndĩ ĩra take off. Africa is taking off now. The last 10 years Africa has been taking off. Korea US, this is a mature market. Ĩrĩa ĩtagwo mature market. Mature market yugaga atĩa maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ mekirwo. Gũtirĩ kĩndũ rĩu opportunity njerũ ũngĩona. Growth ciao nĩ cia 1%, 2%. Na nĩkĩona nginya interest rates ciao cia bengi 1%, 2%. No ũngĩrora gũkũ no wanjie wĩra within 3 years, 2 years wĩra ũcio ũgakorwo kũrĩte mũno. Tondũ gũkũ tũrĩ na opportunity ya growth. Yani the maũndũ nĩ kũrĩa matarĩ ma exploitwo. There are so many ideas itarĩ cia exploitwo. Kwĩna maũndũ maingĩ ta rĩu nĩ hĩndĩ tũranjirie vaccine itũ ya mbere, factory ya vaccine ya mbere Kenya. Nĩ hĩndĩ tũrarehire solar farms ya mbere itikoragwo kuo. Nĩ hĩndĩ tũrarehire wind energy cia mbere. Nĩũrona maũndũ macio rĩu mekirwo years ago kũrĩa America. Okay, wind nĩ yakĩrĩ kuo nĩ kũrĩ harĩa Ngongu. No rĩu ũkona nyingĩ rĩu nĩ guoka another, bigger and better. Koguo gũkũ kwĩ opportunities nyingĩ mũno. Niĩ ta rĩu nĩ ideas iria ngoragwo nacio nĩcio nyingĩ. Implementation nĩyo ĩkaga atĩa? Nĩyo ĩrehaga thĩna. Ĩgũkĩetha rĩu andũ a gũkũruta wĩra ũcio na kĩ. So we have a lot of opportunities. Andũ mangĩ think outside the box. Tutige kwanjia M-Pesa shop tondũ nĩ ĩranjirio nĩ neighbor. Tutige kwanjia gatuka tondũ neighbor nĩ ĩranjirie gatuka. Wĩcirie niĩ nĩkĩ Ngai ahete kĩheo gĩakwa, gift yakwa nĩ ĩrĩkũ? Na nĩkĩ ingĩanjia na gift ĩyo? I think we can do wonders. Na niĩ nĩkĩu gĩatũmire njũke Kenya. Niĩ ndĩ South Africa, ndĩ in charge ya sales, nĩ ndaheaga target countries ciothe thĩinĩ wa Africa 20%, 15%, 10% growth ĩrĩa tũrenda na tũkona nĩ twa-achieve. Rĩu ngĩikara ũguo ngĩũria atĩrĩrĩ, andũ aya marĩkũraga ũguo niĩ nyandĩkĩtwo haha, handũ thiĩ ona niĩ ngũrie bũrũri witũ na contribute na bũrũri witũ na njĩke biacara na niĩ ngĩkĩone kanyamũ o handũ harĩa o harĩa. Rĩu kĩu nĩkĩo gĩatũmire nyume wĩra. Mũtũrĩre wa US nĩ very different na wa gũkũ. Kũrĩa andũ moĩ gũkĩra nĩ wĩra. In fact ona tiga gũkĩra andũ matikomaga. Andũ marutaga wĩra throughout. Nĩ bũrũri wakĩtwo na andũ kũruta wĩra. Na andũ nĩ marutaga wĩra mũno. Koguo kũrĩa kĩrĩa kĩ mũndũ agaga nĩ social life. Ta rĩu nĩ ndagũraga ndoka Kenya ndagũraga DVD. Hĩndĩ ĩyo twahũthagĩra DVD gũtiarĩ ũhoro wa YouTube. Nĩ ndagũraga DVD cia mũndũ wĩtagwo Churchill. Ngathiĩ watch kũu. No ngĩ-watch ona ti jokes icio ndĩra-watch mũno. Ta kuona ũrĩa andũ maikarĩte harĩa carnival, magĩthekaga, makĩaragia. Rĩu ũgakĩ-miss that social life. Ũka-miss gũkorwo mwĩ handũ na andũ mũkĩ-mix ũguo mũkĩaria. Tondũ kũrĩa ona waingĩra, ta rĩu ona ũngĩthiĩ holiday, ũkorwo woete leave. Ona wacoka wĩra, gũtirĩ mũndũ ũkũragia atĩ leave ĩrahanaga atĩa. Nĩ gũthiĩ wĩingĩrĩte wĩra na ũrutĩte wĩra. No ĩyo nĩyo culture yao. Culture yao nĩ ya just working. Na matirĩ ta Kenya. Kenya nĩ tũ-socializaga mũno. Rĩu ona niĩ nyonaga twakinya obici, nĩ ũgũka ũgeithia andũ, nĩ ũgũthiĩ round ũguo, ũkĩraga andũ kũhana atĩa. Kũu gũtirĩ ũguo. Of course maica ma kũu me igũrũ mũno. Ta rĩu niĩ ngĩikara New York ndianindaga ngari. Tondũ okorwo nĩ wĩra ndathiaga magũrũ kana ngathiĩ na mũgithi. Yani gwakĩtwo for public transport. Na nĩ makĩtĩte mũno na public transport. Na nĩ makĩtĩte mũno na maũndũ ma walk. Haya, ũndũ ũngĩ kũrĩa gũtirĩ mũndũ ũngĩandĩka mũirĩtu wa wĩra. Kũrĩa nĩ ũrutĩre wĩra, wauma wĩra. Begoro mũno, is very expensive. Koguo wauma wĩra, no ũkĩandĩke no nawe kũmũ-afford nĩ hinya mũno. Wauma wĩra nĩ ũke ũikie, na nĩkĩo wonaga kwĩna macini ya kũruta wĩra wothe. Ũikie nguo ciaku macini-inĩ, cihũrwo, ũikie ciauma macini-inĩ nyingĩ ũcikie macini ĩngĩ ya kũ-dry. Nyingĩ woe bathi rĩu wanjie kũhũra bathi. Na nĩ ũrakĩona rĩu atĩ ũkiugaga wĩ ndume, no rĩu wĩ harĩa na gĩcati. Ũng'ang'anĩte mũno. Ũgacoka ũkona nĩ wathiĩ, okorwo nĩ thani, no nginya ũthambie. Rĩu nĩ ũgũikia harĩa dishwasher. Rĩu nĩ wakĩigua rĩu mũthuri wa gũkũ angĩkĩigua ũguo atĩ mũthuri ũrĩa athire kũrĩa gũthambia thani.
Gukareha thina muno. Na nĩ wateithĩkire na njĩra o yothe? Nĩ ndaranire kĩũndũ kĩnene mũno. Ũndũ wa mbere, Mũamerika etĩkanĩtie na trust. Atĩ we wamwĩra ũndũ nĩ agũ-trust ũrĩa wamwĩra. Yani matirĩ ũhoro wa gwĩciria ũrĩa ũramwĩra nĩ maheni. No ngũhe example. Ta rĩu gũkũ Kenya nĩ tũrĩ thĩna wa gũ keep time. Ithuothe onani. Na rĩu mũndũ nĩ agũkwĩra nĩ ngũka thaa 4. Thaa 4 ona ndarĩ arauma nyũmba. Na nĩ agũkũhũrĩra na akwĩre ona nĩ gũ-park ngari ndĩra-park haku nja. No ona ndaumĩte kĩ? Ndaumĩte nyũmba. Rĩu mũthũngũ for him ũndũ ta ũcio nĩ ũndũ serious mũno. Atĩ ũranjĩra wĩ haha nja na nginya ndumĩte nyũmba. Rĩu nĩ kĩndũ kĩngĩtũma ate trust nawe biũ. Nĩ ũtwaraga ta rĩu nguo ta ĩno wĩkĩrĩte na nĩguo ĩthaka. Nĩ ũgũtwara gwa bundi ĩnyihio kana ĩkwo adjustment. Bundi nĩ agũkwĩra thaa 8 nĩ gũkorwo ĩrĩkĩtie. Ũthiĩ ũkore nginya harĩa ũmĩigire ona ndarĩ amĩhutia. Ona ndamĩrutĩte hau. Koguo your word is your bond. Kũu nĩ metĩkĩtie ũguo mũno. Kĩrĩa the population, the general population. Koguo wĩra nĩ ũkoragwo wĩ mũhũthũ mũno. Tondũ wera mũndũ akwĩra thaa 8 nĩ thaa 8. Gũtirĩ kwarĩrĩria. Mũndũ akwĩra ũndũ ũyũ ndingĩhota gwĩka. Matirĩ culture ya shame. Gũkũ nĩ tũrĩ culture ya shame. Gũkũ mũndũ nĩ agũkũ-invite gwake. Nĩ ũgoka ndĩna mbũri Saturday. Ũkamwĩra reka nĩ ngũrie mama. No nĩ ũramenya ndũgũthiĩ. Nĩ ngũkwĩra kũrĩa mũndũ ũkorwo ndakũhota gũka akwĩraga hau direct ndikũhota gwĩka atĩa, ndikũhota gũka. Koguo nĩ kĩndũ gĩteithagia mũno culture ĩyo yao. No naguo disadvantage kũrĩa nĩ kũrĩ a lot of loneliness. Tondũ no igũrũ andũ metĩkĩtie tu kũruta wĩra. Rĩu koguo andũ matirĩ okorwo nĩ ũhiki nĩ ũkoragwo na andũ 5. Na ũcio nĩ ũhiki. Na nginya mũciari ndakũ-invite na wewe mũciari mũirĩtu waku ũrahika. Ũkona yani ũsocio wao wĩ very low. Koguo kĩu nĩ kĩndũ rĩu makoragwo me disadvantage mũno. Matirĩ friendliness ũcio mũnene ta ithuĩ. Yani gũkũ nĩ ũgũkora mũndũ ona bara mwanjie tu kwaria, mwanjie gũtheka. Yani ona gũtirĩ kĩndũ ũrenda. No Kenyans nĩ tũrĩ that friendliness. Na nĩkĩo wonaga moka gũkũ nĩ makuga Kenyans are very friendly people and it is true. Rĩu waikara kũu nĩ wonaga. Of course nĩ makĩrĩ mbere mũno technology wise. No ũmake mũno ta rĩu internet itũ ya Kenya. Is as good as America, by the way. As good as America. Na nĩkĩo wonaga andũ nĩ mahotaga gũkorwo na programs ta rĩu teno tũreka ya YouTube. It has been brought by this kind of advancement. No technology nĩ makĩrĩ technology. Kĩndũ kĩngĩ admire na America nĩ atĩ nĩ mahotaga gũ-scale business mũno. Nĩ mahotaga gũkũria business ĩgatuĩka business nene mũno. Ta rĩu ũngĩthiĩ airport yao o ĩrĩa ũrĩoya Dallas kana o kũrĩa ũrĩthiĩ ũgũkora ndege airline mũthemba ũmwe tuge okorwo nĩ American Airlines kana Delta Airlines. Ũgakora gate ciao nĩ gate ta 50 kana 60. Na ĩyo nĩ airline ĩmwe tu. Ũkona andũ acio nĩ makũragia business ĩgakorwo kĩndũ kĩnene mũno. Ta rĩu ũngĩrora kambuni ĩtagwo Amazon. Amazon ĩna employees 1.1 million employees. Ũranyita yani kona kambuni ĩno na ĩna mĩaka hii ta 20 kana 30. Karibu 1.1 employees. Nĩ ũgũthiĩ ũkore mũkawa nĩ wa rumu 4,000 na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhĩngĩcana. Wathiĩ okorwo nĩ ũbukĩte rumu ũgũthiĩ ũkore rumu yaku nĩ ũcabi, rumu yaku nĩ ready. Waingĩra ũguo nĩ ĩrakwĩra welcome Wanjiru, nĩ ĩrakũmenya nginya rĩtwa. Rĩu gũkũ nĩ ũrona mũndũ ena rumu 6 no cireire thĩna. Rĩu technology na kũmenya gũ-scale business nĩ kĩndũ admire mũno thĩinĩ wa America. Reka njuge advantages ya Kenya. Number 1, twĩna very young population o toguo wauga. Twĩna 1.2 kids marekagia KCSE o mwaka. Acio nĩ andũ maraingĩra thĩinĩ wa kĩrĩa rĩu maraingĩra thĩinĩ wa colleges, makaingĩra thĩinĩ wa universities. Koguo twĩna huge population ĩreuka thĩinĩ wa workplace. Number 2, rĩu twĩna internet njega mũno, world class internet. Na koguo andũ nĩ marahota kũmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ. Rĩu ti ta tene
uhoro wa hapenaga mundu agaikara thiku ithano utari wamenya undu ukihapena America thaa ici in next 1 minute andu ni magukorwo mamenyete guku koguo ukona twina opportunity nene muno ya kota gwika atia ya kota kuhana ta andu acio. Of course juge riu ugicompare Kenya na America ni bururi munene gukira Kenya wina population ya andu milioni 300. Aya ni riu ugicompare uge ati America ni equals to Africa twina disadvantage ya maundu meri. Number 1, tutire na currency the same kuria America yothe makihuthagira dollar. Number 2, kuria language ni imwe ni English. Guku ungiuma o haha ukinye just a few kilometers ru language ni yacenjia. Koguo iyo ni disadvantage kuri ithui tondu kuria no igwa ru mararia language imwe othe, koguo ni very easy go communicate. Although ni gukiri Spanish no na mo Spanish niyo githungu na ni akugeria communicate na githungu. How ni matucindagira tondu mena one currency one language, iyo ni tumaga matucinde muno. Nevertheless twagirwo ni kurora advantages ithuĩ citu. Population itu ni very young, population yao ni nguru. Andu aria me thiini wa old people's home kuria ni waingi, andu aria kuru ni waingi, no ithuĩ guku turi andu aria young ni aingi. Riu taru nie ndiri mundu young, nie ona ni nyumite kiwako kiu. Riu ndi aria metagwo anga mubaba cianga andu ni uranyita. No riu andu aria aingi ni aria young. Koguo the future is very bright for us, very very bright. No tuhote gwika maundu manene muno, no tuhote kulan maundu kuma kurio, no tuhote kwanjia maundu maitu. Tariu ngirora kindu ta M-Pesa, kiu ni kindu kiumire Kenya into the world. Ti kindu kia designirwo America ati tugikofia. Koguo twagirwo ithuĩ kwĩĩtĩkia ati no tuhote gwika maundu manene, maundu mega, no tuhote gukorwo turi andu trusted, no tuhote yani wauga ni thaa ithano twanjiru maundu macio gwika maundu macio na tungikoguo we will be a great nation. We will even be a greater nation. No wathomeire sales, niki giacokire gigituma ucenjie kuma sales ugithie uhoro wiigie migunda? A very good question. Okay, ni ngithie US ri ndakoretwo hindi ndeko hiki tondu ndatumitwo wira US ri twirire andu matuhe bahasha handu ha kuturehera metha nake na thani na gitaruru na ture. Mbeca icio ri ndanyitire ngigura broti, tukiuga atiri na mutumia nigetha turikanage union itu ri reka tugure broti twandike maritwa turi eri nigetha tukaririkanaga ino niki giki nikio kiheo gitu kio hiki. That was 2006. Nginya umuthi ndi ndanyita taito iyo ndi ndonio mugunda ucio mbeca ciakwa citu cioriire uguo. Uhoro ucio ni wakindurire muno. Ndi ku US ri ni ndageragia ku invest back in Kenya, no ni ndaiguaga ndituhirwo muno tondu ndarigagwo atiri no ingi trust. Of course my father he was still alive na nigia mutrustire ni ndamutrustite muno na nigia mutirire mbeca ndiakire na thina, no nake ni wendaga tugure migunda kuria Murang'a kuria nyumite. No ni no igwa ndenda broti Kitengela, yani kundu kuria kurakura na Ikuru na Nyuki, nona riu koguo ndaiguaga no uyu ingitumira mbeca Kenya na agurire mugunda na andumire taito yakwa na njigwe njiganire. Uhoro ucio no wathumburire nginya ngiuga muthenya umwe ngajia kambuni na ngaheaga andu taito ta thwiti. Ni in fact niguo ndaire na mind yakwa na ni ndadrimaga uguo ngurite mugunda uria wetagwo Del Monte we wothe uria mundu adrimaga citagwo castles in the air. Gatrim ngugurite ngautinangia tugekira rami tugekira nginya ma trains kuma thiete maundu maria ndirakiona US uria gwithiaga na andu mena taito andu ciana cigitwarithia maithikiri kuu andu makenete muno. Koguo dream iyo ni ndajirie kumiform. Ni ndeuragia muno niki gitumaga taito andu matikaheo taito na uhoro ucio waikaraga ugithumburaga. Koguo ni ndaugaga muthenya umwe no nganjia kambuni, no amenya wi wira mundu arota maundu maingi ukariganirwo karota giki ukariganirwo. Anyway, fast forward riu ndatiga wira ona ndi na plan
plan yakwa ndanjirie kwendia ngari ona ti migunda no ndanjia kwendia ngari ri ngidiscover undu iteciritie wagura ngari ri ucio wagwa acitwara showroom wacitwara showroom ri ndungithii utinde hau tondu showroom ti yaku no acitiga nawe riu ugwika atia muthenya mugima riu ngikimboeka muno riu ndanjirie gwiciria ni ati ni undu ungi uriku ingika nigetha occupy time yakwa o gacagaca-ini iro ri ngihurwo thimu ni mundu akinjira ni endia migunda na nyuki no wende kugura broti pap ngithie ndathire ngikora kundu kuthaka muno kirima ki haria kirandora very green kundu kuthaka muno ngikimwira riu ri ni ngugura ona ngiguraga ri ndenda kurehe arata akwa tugure twi hamwe tunyitane tuthondeke tari ka community gaitu handu turiukaga uguo we tugathinja gaburi nona tunjaro tu agikinjira riu ri haya angikorwo ni ukienderia andu ri ndigwikuhe commission ngiuga kai guthiaga atia guku riu ndagithire ngituma email kuri arata akwa othe aria ndoi ngwire ndendirie 25 acres out of those emails utuma tu email and 25 acres actually were sold kadere ona ikimaka muno kadere yakendagia migunda iyo no riu kindu kia niona kia ni makirie ri ni kwiyuria yani gutuma tu email gatuma nyendie mugunda already ngiona business idea ngira muthuri uria ngimwira atiriri ndukini introduce kwi mundu urendia akinyenderie eka cigana ona na ningianjie kwendia akini introduce ngigura eka ciakwa 10 cia mbere ngitinangia ngianjia kwendia uguo niguo ndaingirire migunda-ini riu ndaingira ri kiroto kiria ndari nakio ndi kuria New York ri gigiuka no gigicoka riu ngiririkana haya ini ndari na dream ino riu ngianjia kwiyuria atiriri ini atia ndaugite ngaheaga andu taitu tari thwiti riu ngianjia kwiyuria ni atia ingika nigetha make sure ndikaneke atia hingie kiroto giki riu ngianjia gwikira nyamu cietagwo principles and values thiini wa kambuni yakwa ya ku make sure ni tuku achieve maundu macio na njuge Ngai niakoretwo mwega tondu tukoretwo twi business thiini wa miaka 10 na ni tuhotete ku achieve maundu macio maria twekire ati na tuthiete na mbere kuma achieve wa mbere tugire turiendagia migunda itu tu tutikwendia mugunda wa mundu tutigwika brokerage tutigwika agency tutigwika joint venture nigetha tukagura mugunda gwaka ritwa ria AMG na tukawaturanga tukanjia kwendia wi witu nigetha we wagura kahota gukwe taito yaku na ihenya andu ingi mendagia migunda itari yao na iyo niyo itumaga taito itikaume na ihenya undu wa keri nie ndekirire maritwa makwa thiini wa kambuni tondu my father njiraga ungithukia ritwa ni wathira koguo ngiuga atiri nigetha avoid temptation iria yukaga thiini wa human being tondu human being ni wa temptation gwikira kambuni ritwa riakwa nigetha ingikemethukia ni ritwa riakwa ndireka atia ndirathukia na wagathukia ritwa uhatikire mundu hau undu wa gatatu ngiuga nie ndiriheaga andu taito ndigakiria 60 days itahete mundu taito yake na niguo tukoretwo tugika tutiri twakorwo twina thina wa kuruta taito apart from riu ihinda ri turari na digitalization ya Nairobi iyo ni yatindikire taito cia Nairobi hanini tariu Juja ciumaga Nairobi icio ni cidileaga riu hanini more than 60 days no kundu kuu kungi guothe within 60 days even before 60 days tukorwo tunete mundu taito yake undu wa kana tugire tutikongerera bei yani twahena bei ya mugunda tutigacoka tugwitie kindu iguru wa mbeca icio ona kaba ithuĩ tuthie hathara tondu ni twogaga riu ndungikorwo we ukendia mugunda ngwire ndirakwenderia mugunda 5,000 unengere 5,000 njoke next week nyanjie gukurira thimu kwina mbeca cia surveyor kwina mbeca cia anga lawyer kwina mbeca cia guprocess taito koguo ithuĩ twaheana bei itu ikoragwo kindu kiria twitaga all inclusive no gwetera taito yaku AMG he wira ungi irutaga tiga wa kwendia migunda gutiri wira ungi turutaga
tiga wa kuhoya Ngai na kwendia migunda o uguo tu kugura migunda tugatinangia tukendia ni turithie hau ha kwaka no turithie rira tugakorwo twi sure twera mundu ntugwakira nyumba na milioni 5 ndikuhetũkia na ona ciringi ona ĩmwe tondu ithuĩ turoraga reputation tutiendaga ti maundu maingi ati no nginya ukorwo na mabeca maingi uguo twendaga irathimo ati wanengera mundu kiria umwiriire within the time akauga Ngai akũrathime kiu nikio twendaga kurora muno. Na kambuni ino yaku ni ugeretie guteithia andu kuma diaspora kugura migunda guku bururi-ini? Riu reka ngikwire 70% ya biashara itu ikoragwo twendagiria diaspora na 68% ni US. Koguo kundu kuria twendagia muno migunda itu ni kuu US. Ni uranyita na 70% yani kundu kuingi Europe, Canada, Germany uguo twendagia outside. Na andu ni makenaga muno tondu over and above maundu macio ndakwira undu ungi nyingi twikaga to deliver a title to your doorstep. Ni turi partnership na kambuni itagwo DHL gwĩcia nĩ ũmĩũĩ na moka makoya title haha makadeliver o kuria mundu ikaraga ona okorwo ikara Russia na nitutwarite nginya title Russia igagukora murango-ini igagutwara ku koguo ni tukorwo na very good name kuria diaspora na twendagia kuu muno and I spend a lot of my time kuu na kuu Jage market Na uko ni branch? Ni turi branch ino ni head office itu itagwo AMG Center na ni turi branch na Ikuru gwitagwo DND Place Odinga Road na ni turi branch ingi na Nyuki handu hetagwo Odyssey Plaza nayo na Nyuki opposite Cedar Mall. Ni turi branch ingi kundu gwitagwo Seattle USA ukimenya riu ni turi market iyo muno na ni office njeru ni hindi turamihingurire na twina employee umwe kuu uteithagia riu andu aria me kuu mundu angienda kiundu na ihenya no ahure thimu na hote kumunyita. Okay, thank you very much. Nitwakena ni gukumenya. Niguo na ni ndakena muno ni muraruta wira mwega muthie na mbere na kuruta wira ucio hindi ciothe turahe andu information ni kumateithia turamateithia koguo we ni uraruta wira mwega wi thiini wa ministry ni kuri otoi andu ingi meciragia ministry no kurugama haria mbere na kuga hallelujah no ministry ni hindi urateithia mundu akagia na information akahota gwika undu hihi areciragia ndangihota gwika koguo no ndimucokerie ngatho na of course areri itu othe ngamacokeria ngatho na makirathimo muno ni asanti.